Basi ilikuwa simetoka Kisuguri. Kisuguri. Na wale wa Kisuguri wanakamua lita vote ng'ombe moja, sisi tukaambiwa ni ya Kisuguri. Good morning and happy new year. Happy new year to you both. Mko sawa? Kabisa. Kamura memerekia. Na ithuĩ no tũrahorania ndeto. Ucihoranĩtie. Na ũthaitha. Bũrũri wa kanitha. Tũcihoranĩtie ira ndĩratindire Kajiado. Kwĩtagwo Irimerijo. Irimerijo village. Yes. Nĩkuo ndĩrathiĩte gũteithia mũheshimiwa mũrata wakwa. Ndĩmwĩtaga my small brother. Wĩtagwo Onesmus Gogoyo. Kuhingura irathi arakĩte na CDF. Rĩu tũrakĩhũra siasa kũu. Kuhiuria mũcara kuhiuria. Tũtige nĩ kũria. Nĩ mũraita. No mũthĩ ndĩrenda gũtinda Gĩthũngũri. Nyambe ngeithia andũ a Gĩthũngũri arĩa mathikagĩrĩria Inoro. Ndĩmere mũthĩ twĩnao. Ũmũthĩ ndĩratinda macukuru. Ngĩthiĩ kũrora ciana ciakwa kana no irarĩa irio. Nĩ mũririkanaga rĩrĩa ndarĩ haha ndamwĩrĩte nĩ ndĩrakire riko by the grace of God. Nĩ ũndũ wa ũhotithio wa Ngai. Nĩ tũrahotire gwaka riko rĩnene mũno kũrĩa Gĩthũngũri. Na riko rĩu rĩrarugĩra ciana ciothe cia Gĩthũngũri ranji. Na ciana cia Gĩthũngũri tondũ gwitũ kwĩ heho mũno irarĩa hot meal, hot lunch. Yes. Irio iracabwo ciĩ hot. Karibu sana. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda gũtinda mathukuru. Ngĩrora ngwanjĩrĩria kĩndũ thaa 4. Ngĩrora ũrĩa irio irakĩrwo mĩtũngi ĩrĩa ĩkuaga. Ũrĩa ciĩkagwo sealing tondũ irio nĩ ciragwo. Na ũrĩa ciĩkagwo sampling tondũ o irio ciarugwo ciekĩrwo for example ciekĩrwo cia Kamondo primary hega sample karutagwo gagekĩrwo laboratory akaigwo lab. Nĩgetha irio icio ingĩkorwo ciĩna gathĩna rĩ tũkagĩa na sample ya gũkarora nĩkĩ kĩarĩ kĩũru. Rĩu ndĩrenda gũthiĩ kũrora process iyo tũhe mathukuru merũ tũranjĩrĩrie kũhe tamu ĩno. Na ciana ciothe mwana ingĩra ona ndĩrenda gũtinda agĩciria rĩrĩa kĩranji egũkorwo harĩ concentrate na mathomo. Ndabataraga gũtinda agĩũkĩra thaa 11 kũrugĩra mwana irio cia gũkua. Aca. Ciana ciakwa nĩ cia mathukuru makwa ma public nĩ mathukuru 53. Na harĩ 53 schools inya nĩ boarding. Koguo icio wambe ũige kando. Harĩ icio inya twatigwo na mathukuru 50. Harĩ icio 50 rĩ ngia thukuru igĩrĩ no citararĩaga irio icio tondũ tũkĩanjĩrĩria mũbango ũyũ rĩ marĩ na riko already na nĩ machanjĩte aciari mbeca. Rĩu acio nĩo marabangwo kũingĩra ũmũthĩ na rũciũ. Nĩkĩo ndĩramba gũthiĩ kuona ũrĩa mareka. Koguo ciana 22,000 22,000 children of Gĩthũngũri, of Mathĩ, of Amusoba, of eating hot food. Hot dish. Neo promise ira ndereire ndo Gĩthũngũri manjũragia atĩrĩrĩ hĩndĩ ya campaign nyoka vi tondũ ratwĩra tũgũthire nawe mũtumia na tũtire twathura mũtumia rĩngĩ rĩ mũtumia goka na kĩkiega tũtarĩ tuona ngĩmera maũndũ nĩ maya no mũhaka ciana ciakwa ikarĩa irio no mũhaka tũgatigĩrĩra nĩ twagia mbia cia kahũa na no mũhaka tũgatigĩrĩra nĩ twendia makorobia. Maũndũ nĩ maigana na tũrendia makorobia twĩ thothaitĩ tũtirendia ũbroka. Aca rĩu ndirakĩrĩkire irio kahũa ndirĩkĩtie ndigĩtie hanini harĩ ũguo kũmũthainge harĩa hetagwo Ngewa hau nĩho ndigĩtie hanini andũ manjĩkagĩrĩra jamu kidogo hau na ithĩi cia kahũa manjĩkĩrĩre kajamu no kajamu kau no ngũmomora usiguse visei yetu usiguse visei ithĩi visei. Aca kũrĩa nyingĩrĩte ithĩi na tũkaiguithanĩria na arĩmi rĩ mararĩhwo mbeca njega na no nyende mahũre thimũ makwĩre kana nĩ ũhoro wa ma. Kũrĩa Kũmũthai kũrĩa ndaciarĩirwo gwatũraga haro cia kahũa kuma hĩndĩ ya Kenya Njui Magũgũ rĩrĩa ndatangathaga microphone-inĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Jeff rĩ gũtirĩ rũcinĩ itaragio horo wa haro cia Kũmũthai cia kahũa na nĩ niĩ ndĩrathire gũcithondeka ndathurwo ndaheo hinya nĩ wananchi. Kũmũthai ndagĩka ĩno arĩmi a kahũa they are smiling all the way to the bank pesa iko mfuko. Na rĩu nĩkĩo ona twagwĩta tondũ ona kĩrĩa kĩarĩrire mũno last year tondũ bonus ya macani yagũire kuma ciringi 8 makĩrĩrwo ciringi 24. Na nĩ marendaga kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩathire na mbere ndĩrathire kũu ndĩramaka tondũ ndĩreciragia ajumbe kuma Gĩthii nĩ matarĩria andũ ao nĩkĩ gwathire na mbere. No station ĩrĩa ndĩrathire ndathikĩrĩria andũ arĩa marahũrire thimũ rĩ maratuĩkire very excited maiguĩte kwĩ mũjumbe ũkũrũgamia maũndũ agathiĩ kũmatarĩria nĩkĩ gwathire na mbere. Ndĩroiga atĩrĩrĩ angĩkorwo ũguo nĩguo kũhana Gĩthii rĩ ona Gĩkũyũ-inĩ noguo kũhana. Reke thiĩ Inoro ndoima Inoro thiĩ kũngĩ ndarĩria andũ nĩkĩ
kiu giatumire bonathi ya macani igwe na niki twagirirwo ni gwika tutige kuhumbo maitho ni siasa ici cia Gachagua siasa cia Natembeya siasa cia Ruto kayo mumwe wa Ruto Term limit the president nyo kabo po taka tekora kwanyu kuria ne ngoi ari gwatirire kai ari gwatirire ndwe guko tumwetaga president William Ruto kwanyu mumwetaga tekora gwa itungati basi ko gwa itungati basi Kaide karabura kata dithome ni undu wa rucio kwera murimi usiguse kisuguri riu ri twambe tutigane na siasa icio cia maundu macio maria matuhingite maitho by the way tuhingagwo maitho riria thirikari ino itu yamenya ni firite ri ni kwagire na kamutindo ga kurehaga kiundu gigatuma tuthamie hakiri kuri maundu maria twagirirwo ni gukorwo tukiuria tukaguciririo maundu-ini ma siasa na ni ndreciria president witu na andu aria matindaga nao ri ni makarire the magicira makiona no mwaka tugie na strategy ga kwihithaga riria twaremwo ni wira tondu tanjira atiriri urecire kiundu gigi gia kuingata Gachagua kiari kiundu riu urenda kunjira mahitia maria Gachagua ekite matire mekwo ni mundu ungi uri o thirikari iyo mekwo wi wabici na ngari ya thirikari na federa urenda kunjira maundu maria Gachagua andoiga na kanua eragwo ni ahitia matire maigwo ni mundu ungi Gachagua aingatagwo nigetha mwambe muhingwo maitho tondu maundu maria mwereirwo thirikari-ini ino ni maregire kuhinga riu ni murehegwo giciasa gia Gachagua wanyu nigetha muhingwo maitho emotions cianyu na mĩario yanyu na activities cianyu nginya mbunge cia beirugame tombe turugamie siasa twike siasa nigetha thirikari ehithe na ni ndoigire 2025 ri tutikwenda sarakasi 2025 ni turanie ni watwiriire GMR ya kahua eko ni watwiriire iria riri gakinya ciringi 55 minimum cieko those are the issues we should be asking na riu ndirona twetitwo mbunge rucio tutingitwo mbunge tuthi tukahitukie coffee bill Senate ndingicoka rucio aga special sitting ekahitukie biro iria irugamite cia arimi no twitwo tuthi tukahitukia andu atatu nigetha tumahe misara tumahe ngari na tumahe wabici what is this ni twetikirire kugucio kugusagio muturire witu takanyamu karia kainagirwo no wainaga atiriri ni gacomo for money one karibu karia inete atiriri ati twagusagia one kagusagio na rothe gigi kau twatwikire karuthege kamundu kau karuthege gingi tukagusagirio raini haha tukaguruka tukanja siasa tukariganirwo kahwa gaitu gatire karona besha tukariganirwo bena cito ya macandi ndiri no kawega tukariganirwo iria ni riagire thoko nikio ndoka riu ndoka tondu wa riri ni kwendaga kwira aria maratuthikiriria ati ni ndiraria in my capacity as a farmer and in my capacity as a leader uthuritwo ni arimi na mwana ukureire kahua-ini uiruo rwa kahua na jirani yakwa kuria ni ndaciarirwo ri kilomita imwe kuma kuria ndaciarirwo ri ni arimia macani koguo na ruo wa macani ni ndiroi ndoka hakwaria ta mundu utindaga na arimi na niyo iruo rwa arimi kumera atiriri twaigire maundu matatu no mwaka meko thiini wa bururi uyu nigetha urimi wa kahua ugacire tukiuga no mwaka tucenjie biro iria watho wa kahua turehe biro njeru nigetha tutungatire arimi na watho mweru na tukiuga no mwaka maundu maria murimi onaga kwagiriire mekirwo macirirwo na mekirwo na tugithie kuria gwitagwo Meru na tugika kiungano kia arimi ona gutuika ti arimi othe mokire no ni twekire kiungano kia arimi na tukigena indo iria twaigire nicio tukwenda ciikirwo thiini wa coffee bill siasa sikirehwo kuria bunge hindo ndaigatagwo gutuika nani ndari caucus chair ngeigatwo tondu ni he maundu ndaigaga no muhaka mekwo okorwo ni turenda guteithia arimi na kuria andu maiguaga ta ndiramahinyiriria muno ndaria maundu macio ndoigaga atiriri angikorwo ni turathondeka watho mweru ri reke farmer niwe murimi mwene kahua akorwo niwe the most important person thiini wa value chain ya kahua murimi aheo access endagirie kahua enda katiguo
Ũngĩenda wega ta rĩu nĩ nyona hetũ indo endagia indo tu ũngĩnengera mũndũ ũngĩakwenderia rĩ ũrĩ ona gũcitaga na gũri rĩ ũkambangĩini ũkĩmenyaga wona wakĩria ciringi 5 nĩ ũkũhĩa rĩ ndũngĩhota ũngĩenderia kĩndũ gĩaku kĩrĩa ũthithinĩire rĩ nĩ ũĩ ruo rwaku nĩ ũĩ thogora ũtangĩtiga. Thank you very much. No mwatuikirie atĩ mũrĩmi oimagaragia kahũa gake gagakinyia factory agacoka mũrĩmi akabrokwo completely atire handũ aparticipataga ona gakĩmirwo ndamenyaga kamirwo koima grade ĩrĩkũ kahũa ndamenyaga karutwo kũrĩa kamirirwo gatwarwo warehouse ĩrĩkũ ndamenyaga gatwarwo auction ile tarũ ira kũrarĩ na auction arĩmi aingĩ na matinamenya kahũa kao karendio mbeca cigana ngiuga atĩrĩrĩ nĩgetha mũrĩmi acokie hinya wa mbeca mũhukori reke mũrĩmi akorwo nĩwe the most important person thĩinĩ wa value chain ya kahũa na hau nĩho tũranagĩrwo na andũ aingĩ tondũ mabũrũka marĩa matongetio nĩ kahũa nĩ maingĩ mũno ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ andũ aya metuire Jeff atĩ nĩo career board members ũikaraga studio office na itĩ cia gũgĩthĩ career board member nĩ mũndũ ũtũraga athuragwo board member wa society mĩaka 20 ĩyo ti career ndabatara maũndũ mũndũ ũcio ndarĩ training mũndũ ũcio ndarĩ itina cia kahũa no atũraga athuragwo tondũ siasa cia kahũa ciatuĩkire ta siasa cia bunge campaign cia ithĩi cia kahũa na society ikoragwo ciĩhiũ gũkĩra nginya gĩtĩ kĩa wa mũcomba kĩrĩa gĩa gĩthũngũri aciarĩre mwana kuo agathomithia akarĩkia university career board members na ũngĩthiĩ itũra kũrĩa kũrĩ magoka kahũa nĩ megũkwĩra ng'ania wa ng'ania nĩwe ugaga gũkũ cia kahũa na atũraga kuo mĩaka 20 career board members ĩyo ndoigaga no mũhaka korwo nĩ tũrathondeka watho mwerũ tũcenjie mũndũ akorwo ndarĩthuragwo tamu igĩrĩ board society member tamu igĩrĩ irũmanĩrĩire ũcabu tamu ĩmwe ũthenge okorwo nĩenda gũcoka rĩ weterere tamu ĩmwe thire ũgacoka tukorwo twarehe mũndũ ũngĩ tombe tũmũthime tũrore kana nĩguo kũhana ona mathukuru maya maitũ macukuru maya ma TSC githĩ tiguo gũthiaga mwarimũ angĩthiĩ rĩ enda gũcokera gwa aboreke mũndũ ũngĩ kia mbeca tuone the difference and then you come back rĩu hau nĩho twahitanagĩria na andũ mathondeke matũikĩrie tũmĩthondekere tũmacokerie maconclude ndĩrenda gũkwĩra it has taken us 1 year biro rĩndĩ ho gũthondeka gũkĩgĩa mekururia no nĩ ndonaga gũtirĩ na goodwill ya gũtengeria biro tondũ nĩ kwendagwo atĩrĩrĩ kahũa gaka gatiga succeed tondũ kahũa kanengeretwo Rigathĩ nĩgetha Rigathĩ agatuĩka atĩrĩrĩ nĩ aremi gũkĩgĩa majority leader ũkonaga nĩ arekĩra mithi senate ũkona gũtirĩ rĩrĩ kĩharaka kĩrĩa gĩkoragwo kuo rĩrĩa thirikari ĩrenda kũrĩa wa gũtwara ũndũ ũyũ ĩtagwo na gĩthũngũ goodwill nĩ ũraririkana ngĩrehe bunjo mũno mĩtandao ngĩra mũndũ akire rĩrĩa okire kũrĩa Kiambu kwanja gũtũbanga ũhoro wa kahũa ngĩmwĩra we kwanja kwanyu gũtirĩ kahũa namba 2 gũtirĩ ũndũ ũyũ wa kahũa namba 3 we nĩ ũikarĩire biro itũ ya arĩmi a kahũa akĩhĩa ahĩa kenja kuga mũrahũthĩra bunge kũhũra siasa na kũu mathiko-inĩ ngĩmwĩra rĩu ndoka bunge ndamwĩrĩire bunge rĩu on microphone and on answer ngĩmwĩra mũndũ ũrĩa wĩikarĩire biro ya kahũa nĩ arute atiga gũtindaga gũtwĩra atĩ kahũa atĩ nĩ kĩa Rigathĩ nĩwe ũrĩma ĩka ciothe cia kahũa Kenya ĩno rĩu twatindĩka rĩ tũgĩthiĩ thigũkũ rĩ finally biro nĩ twa discuss rĩ yoimire rĩu senate ĩgĩũka kũ ĩgĩũka parliament na nĩ wega njĩri andũ biro ndĩrathi ũhoro wayo rĩ for the sake of those maikagĩra mĩtandao magathoma online rĩ nĩ senate bill number 10 of 2023 nĩ tũrathi ũhoro wa kĩ 2023 the coffee bill 2023 eho ya receivirwo 11th of April 2024 yes yaricivwo 11th of April 2024 turame debateire mweri 16 if I'm not wrong wa December 2024 meri igana kuma yaricivwo nĩ akinya gũkana kuma mweri wa kana twame debate na twarĩkĩria bill ĩno December so was I right kiuga atĩ gũtiarĩ na goodwill ya thirikari gũtengeria bill ĩno there was no good reason why this bill took 8 months in the hands of the National Assembly. Did you know Senate? National Assembly. Yes. Kwa nini?
niki kiatumite ne maundu marigathi mareho ne 2 weeks turamurikiria yona mabebe moka bunge tukiona mwarugamia maundu maria mangiretivari twari cia kurorego kaundu ka maguta yes niguo mungitikia kararaga gicirirwo kurorego kaundu ka gutuika ati ajumbe ne marenda kuongererwo wa allowance kana kamusara kidogo gatengeragio nyau no maundu ta maya ne diri dara diri sisa mwaki wake wago jigo wamekogo endi sisa mwaki wa mekogo reu ne turaki conclude. Do you know, I am very sorry angikone gwaria hane tandira huthia abunge no mujitekirie njariema. The saddest part of politics of coffee ni ati ajumbe yothe moigaga mathuritwo ni arimi a kahua muthenya uria twandibetaga biro ino na no nyende uthie nginya mitandao-ini urore abunge aingi matiakinyire bunge guciririra coffee bill. In fact, for records, we were less than 5. Na tukoragwo turi ajumbe 77 aria meyandikithitie mundu thuragwo ni arimi a kahua. We are normally 77 if I'm not wrong. Tondu ni registered caucus ya arimi ya MPs. Aria mena arimi a kahua kwao. Twakoretwo twarikia siasa cia kiria iria yes, we were only less than 5 and I can be corrected if I'm wrong. Othia Hansadine orore oigire kamera-ini cia bunge orore ni MPs aigana mari bunge twari nie mujumbe wa kuria gitawate muheshimiwa wetagwo Gicimo ni wa Kirinyaga twari nie Gicimo Mutunga tondu niwe chairman wa agriculture committee na niwe wakire na biro no mwaka ngiakorirwo kuo twari na mutumira nominated wa Meru wetagwo Muthoni Muraihu twari na mujumbe wa wako njeterire kuigwa witu to nikuo gweka kuria Nyeri to kiuria tikiigwe kuria Nyeri witu guothe ndi kuri kahua kagucio kire muthenya umwe no ngwiciari na thavari icio no ndimutetere tondu ai na thavari but I am trying to tell you kiundu kiria wonaga andu makirugaruga bunge ati turaka guciririra maundu maituri we were less than 5 members from coffee growing areas. In fact ndirikanaga twarikia session ya mbere session ya keri diari kuo session ya gatatu ni ndathire ni ndirikana Kimani wa Icung'wa akiaria eta majority leader akiuga MPs aria maragio maundu makagwa na marugamiriria arimi a kahua matikoime bunge tondu last sessions ni magire. He actually said that on record. Wow. Ugo ni gukwira atia tutire na goodwill ona ateti matire goodwill na kahua na ni matondu uiguaga mundu agikwira atiriri ni kahua ke haro muno ndinda uhoro wa kahua murimi na kiaga kahua niona ndathurwo githunguri niguo athuri amwe manjiraga ndutiga kuingirira kahua na ke haro muno niga guguthukiria siasa riu ngori atiriri angikorwo ni muturire wakwa athukirio ni kahua na riu ndi mujumbe ingieherera kahua arimi amagateithio no na riu reke ngwire biro ino riu nirikite nitwamirikirie kana thiguku na tugika maundu maria mothe twendaga gwikira ni ndekirite amendments jeje to maundu tuiganona gicoka ngikara thi na ndandikite na nga submit na ka receive ngikara thi ngiuria atiriri gwaya gwikira amendment thu cito ciugaga thoni ni ekira amendment no urara aririria biro ino ndikarike megwatie ni ngiuga tondu amendment ira ndekirite ni tumaundu tunini tungikwa amendment in future ri reke withdraw nigetha hituke twambe tuwe share ya nene ya maundu maria twendaga maria twaciririire kuria Meru na maria tweka public participation twerirwo ni wananchi ritari ni ngekira tu amendment ngejie kuria ndecireria ingicenjia ngi withdraw in writing ngiandikira speaker ngimwira ni ndita murimi wa kahua na ndiriria nyonete kuma April nginya December tuikarire biro ni ndamba guthengia amendment ciakwa nigetha biro yambe hituke ugwe hana tugacoka gwikira amendment baadaye and I participated biro ino igithondekwo kuma from what starting day to the end day ndirikana he muthenya twainukire hakuhi thaa 3 cia utuku tukimithondeka so ndirenda kwira andu akagwatirira arimi akahua finally coffee bill iria yarari senate iria tuoire tugithinikira maoni manyu mothe nirikite bunge ya Kenya ya bururi no ni yetereirwo icokio senate ehitukio ni senate ria moi riu ndirenda kwira aria marathikiriria atiriri
please era senator waku andike marua magwitia giikaro kia naihenya ya Senate tucirereka nigetha matuhitukirie biro ithatu cie moko-ini mao ino ya kahua ndagweta itagwo Senate bill Denege etagwo Tea Amendment Bill 2023 inayo Senate Bill number 1 of 2023 ya Tea Amendment Bill amendment ile ciothe arĩmi amasani marendaga ciĩkwo nĩ maneanire during public participation ciothe cie bill ini riku yetereire Senate icoke ihĩtũkio bill ya mũico iretwo rĩrĩ na ndĩnayo ĩno kwanja ndĩna green copy eno ne kueire mburi tatha eno Kenya ni andũ social media eno etagwo the Cooperative Bill 2024 wako ni kuri muthuri etagwo Ndung'u wa Gĩtũngũrũ ni mũrĩmi wa kahũa aiguaga Cooperative Bill ĩno akaruga na ite na nyandĩkĩra message ya kũruta mawoni hau ndirenda gũkwĩra ĩno nĩwe kuireire mburi tatha ĩno nĩwe tũmaga arĩmi aiya mahare ĩno nĩwe tũmaga arĩmi macani maharagane ĩno nĩwe ninĩte kahũa bill ĩno nĩwe ninĩte mathothaite mothe Kenya ino todo wisi uria wothe wikagwo thiini wa mathothaite thiini wa mafactory urugamagirwo ni Cooperative Bill aici aria nene muno ma supervisor ga wisi wa mbeca cia arĩmi aria metagwo primary producers ni andu metagwo DCO nimo moe maobitha mathothaite maria makoragwo kuria county iyo nio mikorera minene muno ya wisi wa mbeca na maiyaga na tambia kugutha makihuhaga maiyaga na karamu ndungimenya makiya tondu riria members marenda gukuingata wewe chairman wa thothaitĩ makandika marua ma gwitia special sitting nigetha maingate chairman DCO akanyitanira na chairman yo raigatwo magathengia no tithire mugeka mucemanio mugacoka mugatumirwo CS mukerwo mutire na mucemanio tondu DCO ni athengirie ki notice ucio ti waici Leo ndienda kwira haya mathikiriria atiriri please senator waku niambete gukwira ciathire uciguse murima abotigana na murima abotigana na murima tondu murima ndurare havini murima nduri kurihira pesa cia shina sha that is true kahua na macani na iria nicio indo citu na makarofia na makadamia era senator at a special sitting with immediate effect tucoke Senate matuhitukirie nyamu ici biro ici ithatu ndagweta nigetha marekererie arimi mohorwo ukombo-ini Karongo athangwa mundu ugwitwo metho mundu ugwitwo wa matinga ni kumera riu turamera tutegutinda tukihitha ararega kugweta wa Nairobi niki ni kwambia ndambia ndagweta ndo kienje na wawitu niguo thikũ ici atukite a very good young man watungati amani Kama retonyia maundu tukirie adiri tena wajiriria na wathangoma ona kienjeria na nyonyo ndukia kienjeria na nyonyo wa Murang'a kana wajiriria na murango wa Kenya tanginya mundu wa kula waitona akienjeria na kau orere Ekatwamba tukiri hari irushi na ihenya otoria kwahoteka na njira nguhe muno mwicimu gathani wa Mucomba ri hino tuhutirie maundu matatu maria mega thiini wa Coffee Bill maundu matatu mega thiini wa Tea Bill maundu mega matatu thiini wa Cooperative Bill in summary nigetha twambe ndugima ugo twarite ucio ri cidirorio haha ni andu twina nyoka wa mbere kiria gatutwarite kuria Meru twathiete ni tondu wa kuthengia conflict kana thogothogo iria yarehetwo ni ruhonge rwa AFA ruria rukoragwo thiini wa ministry ya agriculture ungiaria na arimi makwiraga nyamu iyo itagwo AFA ona matiwe ni department mamitaga nyamu ni AFA tondu kuma riria AFA yekirirwo na githugundwo under the Ministry of Agriculture niguo confusion nginya kwa makadamia kwageire makadamia riu ndagika eno matire bia rindi marageria gucokia bia tondu AFA mokire me very technical makiremwo ni kurirate na the reality ya ground yani wira wao ni karamu na karatathi na ko implement makaremwo ni guthie ground kuria atiriri tondu tuiga makadamia magirirwo ni gwikwo 1 2 3 technically ri oguo niguo kwagirire kuria ground riu AFA wira uria munene mararutire ni wa kuharagania sector ya kahua sector ya macani sector ciothe na ni twendaga muno tuthengerio AFA na nikio twathiete Meru gwika reforms cia kahua na ni twathengeirio turacokerio Coffee Board of Kenya
okono muririkane Coffee Board of Kenya na turamicokeria wira wayo wa ku market kahua locally and internationally. Turacokerio Coffee Research Institute okorwo no muririkane tene riria ndamemerekagia guku mwaka wa 1999 all the way to about 2005. Coffee Research Foundation niyo yari body area ya regulatorga ni mumera uri kwa kahua ukuhandwo mageka research magatwira mumera uyu uri guragwo ndawena niyo ma license no uriendagia miungurwa yani seedlings thiko ici kahua kendagio nginya ni andu amendagia mahua guku barabara-ini ni uri waruga mahando ugithi kugura mahua ugakora mundu na kahua eni akora mundu na kahua na gakwenda kahua akwire yo ni reiro 11 na ni utwe ithuĩ twendagia kiria giothe gikurehe kinya kang'otore na ti mundu kwendia miungurwa but we need to regulate nigetha twenderie murimi quality itekumugia. So Coffee Research Institute icoke twe hamwe nginya hau twe hamwe turacoka turaiga no mwaka turegulate uria kahua kariendagio tondu kahua ni kari mbeca ri ni kagucanagirio muno ni ministry. By the way kahua karegulategwo ni ministry anga ithano tutare kahua ke under Ministry of Agriculture, Ministry of Cooperative, Ministry of Trade, Capital Authority, Market Authority, Treasury, niondo wa Capital Authority na Coffee Auction, na ni kuri na ministry imwe ndariganirwo ya industrialization na manufacturing. Tondu factories yothe na mechanization ya factory ri na Ministry of Industrialization. Niki gitumaga kahua gagucanirio ministries cio ciothe na confusion iyo ri niwe tumaga kahua kaharagane. Ni turendaga ku harmonize tucokie the key activities under 3 ministries: agriculture, cooperative and trade. Noguo niguo biru ino irekire nigetha murimi atige kunyaganyagio. Turacoka turaiga atiriri kahua gaka turerwo ati twendia no mwaka tugerere payment platform retwo DSS ri DSS ni gututeithia kana ni gutunina. Ungithinda gikeno kuria riu marakwira atiriri nyamu yitagwo DSS utiramienda ona matiwe ni nyamu ndui. DSS ni platform ya payment itagwo direct settlement system. Na DSS is a very good system to no yehuthagirwo nginya wendia-ini wa macani kuria Mombasa auction. Problem ira twi nayo neneri ni ati DSS ni rahuthirwo ni thirikari kurengaga mbeca cia arimi gitinga-ini na ni njaragia ma ndenda kumenwo thirikari niwe koretwo proponent wa mbere munene muno wa guturehera DSS nigetha murimi uyu urarehio income tax ri handu hatindege kiguthirwo mugunda hodi ni andu ake ari turenda uturihe income tax aregeirwo gitinga-ini agikinyirwo rindi ni ngure noguo niguo kurathie. Kwa hivyo ni turendaga muno kumenya kana DSS ino hari ndu tungi separate murimi akoragwo niwe uraheana bia ti gutunywo atekwenda na hau niho tukwame na hau niho turenda senators masoke senate matuteithure. Tondu as we speak right now murimi wa kahua ndari control ya kwira thirikari ndukarenge bia ciakwa tondu irarengerwo ku kura gitinga-ini wendia kahua gaku kwa auction ukarengwo wendia kahua gaku direct watho yo roiga atiriri wendia kahua gaku direct mbeca ciaku no muhaka igerere through DSS platform nigetha urengwo hare gitinga-ini. Ndirori atiriri niki kiratuma thirikari itengere kuthenga murimi mbeca haria gitinga-ini no nditengeraga kumurehera fertilizer no nditengeraga kumutumira extension officer wa kumuteithia karimi kahua kau kagire hau riu niho nie turaremanirwo na mbiru iriku na kuria bunge ni twacirire muno ni ndirikana mheshimiwa Geshimu tukira nginya speaker ria wari gite-ini atuhe ndagika 10 twambe tuiguithanirie horo uyu tukigucania muno na bado tutaiguithanirie turenda riu senate matutuithanie tondu ino ni senate, it's a senate bill because it encompasses county government. The other issue we wanted ni mari mutugo muru muno handu the county government irona hena ngwe kana hena ngucanio county ni kwiheta meheta makauga macio ni maundu ma national government. Tau guthogothanite horo wa China shari niwe magavana makiaria ni uri igwa governor no moraria matikiaria ni twatwarire macinani no riria kwagia kabesa governors niguo macomokaga riu ndagika ino ri bill ino iroiga atiriri
okorwo ni ndarengwo igoti ni national government iguru rigi value chain ya kahwari county ndikanjitie igoti. Okay. Na nikio turenda bill ino sokio senate nigetha senate mekire uira uria turekirire turoigire atiriri agikonie ndiramirwo kahwa ni ndirapalp kahwa for example ndina githigia kwa niiri ithe county matikuhe permit ithe ndikomerehera kahwa kau ndapambu njigaga kuja githe ndina warehouse yangikorwo i compound yo yakwa ri county iroka kundehia permit ya warehouse niki na kahua no mahe license ya gwikatia haya kahua kau nituge ndaruta gwakwa warehouse nenda gutwara ruiru gagekwo meeting atethie gwe county jetie permit ya guthamia kahua kuma warehouse nginya kuria ndimarihe ringi ndiramariha niki utire bata githio ndi matithukumeire kahua gaka gakwarira mandehirie pulping permit haya ndatwara meeting ri ngiruta ninge meeting ngitwara ninge auction ri ninge jetie permit ingi ndiathira mwathira kare to nginya gatari ka gathugunitwo riu nie wira uria ndirarutete munene muno bunge ni kuga licensing okorwo nie ndina palpa yakwa igwa kwa mugunda kana kiviki na pulping permit githikia muingi process iyo ĩngĩ yothe ikorwo exempted kati guoi welegwa ondehie permit ĩno imwe ukindehia kahua pulp ri no amenya ni gagatwara miro kati guo ndo gwake dia gocoke ukaigio ku riu hau ni ndirenda ga senate tondu ucio ni wira wa county tucio tuticiragira kuria bunge nikio turacokirie bill ino senate nigetha mathima tutwithanie uhoro riku koguo aria marathikiriria mere senators we need them to go back to senate with immediate effect breki ona gutire mwarimu ona wona civil servant uthiaga Christmas holiday ya mieri 3 utire no inywe no bunge riu ri muci guse usugusa murima riu ri tuthiete na kutondo ni guthukanu muno mwinyu mweno ria tambo kujuria horo wa murima tondu mwana uria wothe ranyitwo migwate ti mwana wa kirima ni mwana wa Kenya juria horo wa Kenya na kuma muthe ndeigire mutigacoke kujuria maundu ma kirima peke yake munjuragie maundu ma Kenya yes you ona they had an implemented apologies your highness maundu maria turaria reke makorwo me Kenya face tondu ciana iria iranyitwo migwate ri ti ciana cia kirima peke yake no horo uyu wa gukorwo thirikari yamenya ni remetwo ni kuruta wira makagia na makasiriko ira ni yameria matige makasiriko makaje gwiciria uria meko intimidate andu aria mararia ateti mageteo kwa DCI no ono ria tutwarite andu magatwaro kwa DCI tuturaturumagiririrwo thimu citu ithikagiririo riu na tutiaragia na thimu ici cia kawaida twathamire tondu gutiri undu ungiuga thimu-ini yaku utarathikiririo riu gutwikite tucokete kuria twaturaga hindi ria kwari wathani wako igitero wetagwo Moi in fact it is even becoming worse atiri wananchi makinyete handu matirehoka thirikari muratwara muici borithi akaga kunyitwo mukenyitira inywe nyo ni rakoragira na goko makahurana makoraga na magacina riu angikorwo thirikari ni weroraga ciana citu ri na maturite makanite ri riu wathikiriria muturi aroigire JB na muthuri ucio mundu kumuona mugurire kilo ya nyama na aguriro kiria nyuaga ni nie nguriha ucio wetagwo JB muturi ni arekire wega muno tondu uhoro wa abduction Gachagua aririe akirwo Gachagua ati niwe wa abducta ciana akiuga NIS andu ametagwo NIS tumetaga andu matu wira no matu mathia micemanio itu gutinda matuthikiririe andu aya matu matwikaga matiramenyekana kana nio mara abduct muturi aroigire andu a NIS nio mara abduct andu no horo cio ni horo very serious tondu riu ri twaga guthondekerwo kaha tutiriaragia twaga kureho mbeca citu tari turarengwo mbeca cia NHI cia tautesha tutiona services thibitari tutikarie tware go mbeca cia affordable house igacoka igathie kugura treasury bills handu hatokirwo nyumba ri tutikarie twarie biu baithe ona ni wandirikania arimi akahua mwaka wa 2024 turaruire maheo bia cia Cherry Advance Fund niguo katiguo president akiumira TV-ini akiuga ni arekereria 6 billion cia arimi akahua cia Cherry Advance Fund do you know president ni atuhenirie na ndoi woguo ndi radio-ini menda kundwara igoti-ini rucio mandware kana manyite mandware kuria matwara riangi tondu atuhenirie ni atuhe 6 billion na no milioni 500 tu mekirire account-ini magicoka makirekereria ingi 2.1 billion handu ha macikire account ya KPCU iria ikagirwo bia cia Cherry Fund magikira account special makigura treasury bills na mbeca icio
na treasury bills icio kuringana na report ya auditor general irona nene ciarite interest ya 181 million itoekaine cia ciara maciaro macio ri no garia. Yes. Riu ri ndikarie ati to ne gutumirwa andu ati manyite migwate bashidwe no tukwaria na tuguthi na mbere na kwaria na kumera NIS irihagwo na mbeca cia thirikari ya Kenya na ne igoti riakwa na riaku matigutwaka kamundu iniuru iguru ni twarega inyo ni mugwitikira acha tutigwitikira ati gutukege Jeff ndari aragia studio tondu aria ni etereirwo haria nja ni gikari ataramenya ni kiao na andu mekirite ati maski acio othe mamenye Kenya ni democracy na tugavanaga Kenya na the rule of law na ni turi gatiba na tutikumetekeria oria Gachagua igite munene wa NIS ni ororaga andu riu ni turekerire uira JB ni araririe mekumwika atia na JB aheo security okorwo ni ndiraiguo JB ongererwo thigari JB angehutio ni mundu ni twamenya no ngimuhutia riu JB arangirwo agithikinya kioro arangirwo. Yes Mheshimiwa wa Kisunguri ni tugwetha rĩngĩ tondu wa nginyagia cooperative orogwe na cai tondu tunakiaria horo wa tea na rĩu amenya ona mũrĩmi wa cai nake no na nyuĩ nĩ mũndengeragia mũno tondu wa rĩrĩ nĩ gũkĩendaga gũka kwaria horo wa macani njĩri andũ atĩrĩrĩ ateti acio maroka kuu ground kumuhe siasa ri mundu atanahingura kanua gukwira horo wa siasa ri na ari urimaga macani tambe akwiri atiriri bonus ya arĩmi ri iroimire ciringi 8 iraikuruka 40 niki mundu uraka gukwira ati anga William Ruto ati ndakarumwo ri ati anga ndagacorwo katuni ri ta muri atiriri William agithurwo ri bonus ya macani yari mbeca cigana na iraikurukire niki ni uwe ni thirikari yekirire kindu gitagwo price fixation kuria Mombasa thogori ya macani ni uwe ni thirikari yoigire macani ma Kenya matikendio mbeca ciganona ikiinterfere na thogori na thogora wa macani kuria Mombasa ni uwe tukihinga mwaka kurari na over 80 million kilos cia macani maria metagwo grade 2 matari medio kuria warehouse ni moyo uguo ndenda kwira arĩmi atiriri mutangitikira tutiga kuhingwo maitho ni Ruto no guteti utari atige guturehera sarakasi cia siasa etikiri oka kirima tau ndigwo ni aranja guka kirima ni atige guka kirima wikirirwo hemati oka kuhingura project apana project ikire kinye na agituhe mbeca ndatuire atiriri tondu ni woka nenyo murimaga macani ri eko bonathi Mheshimiwa katukinyia hau thank you very much Shesheni hakuhe nawe.